Harĩ ũthuthuria ũrĩa wekirwo gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka wa 2024 na mweri wa kana mwaka wa 2025, thibitarĩ nyingĩ cikoretwo cikĩhenania nĩgetha marĩhwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa ambunge mwena wa Naivasha, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte thibitarĩ nyingĩ ikoretwo ikĩandĩkithia atumia gĩcunjĩ kĩa 100 makoretwo makĩheo ciana na njĩra ya gũthĩnjwo, na nĩguo thibitarĩ ici ciamũkĩra kĩgĩna kĩnene gĩa SHA. The 11 billion are the rejections I've told you. Those are money lost in the sense that they have claimed, we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money, and we have not finished. Duale augĩte thibitarĩ iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ cia andũ kĩũmbe, akiuga arigitani matanyihĩire 50 nĩ maikĩtio ngono rĩrĩa thirikari ĩratanya kuongerera namba ya aruti wĩra a SHA. System has picked a pattern where 50,000 patients in a county referral hospital go through the system. They see a doctor, they go to the lab, they do a CT scan, but at the end they don't get medicine. And this facility will ask for a claim reimbursement, including medicine. Ihinda-inĩ rĩu minista Duale nĩ orĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra kwandĩkithia arĩa matehotete mũbango-inĩ wa SHA, akiuga thirikari ya Murang'a ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere na nĩ thutha wa kwandĩkithia makĩria ma aikari 38,000 mũbango-inĩ ũyũ. I must also commend a number of counties, and one of the most best counties, Murang'a County, which has set a gold standard by fully meeting its statutory obligation and sponsoring over 38,000 indigent households and remitting their full annual premium of the SHIF. And we asked more other counties, Makueni County, Kisumu County, most of our other counties are also preparing their list. Kwa ihinda rĩrĩ Kenya milioni 29 nĩo meyandĩkithĩtie na mũbango ũyũ wa SHA. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.